Mwena wa Samson Kona kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo makiri maetikia unduire wa Mugikuyu mekũnganĩte thabarĩ-inĩ ya mahoya ma Mount Kenya maria matabanagio oro mwaka makirongoreria thayu wa bũrũri na wa kĩrĩma. Noguo nĩkĩo tũkĩte haha ona no Ngai haha. Kũringana na mũtabania wa mahoya maya Samuel Kamitha, mwaka ũyũ matũmĩtwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri kũhoera thayũ wa bũrũri thutha wa kamweneni ka mbara bũrũri-inĩ wa Kenya. Kamitha augĩte gũkoretwo na mwĩyendo wa ateti matekũrũmbũiya Kenya na mabataro mao. Ndũmĩrĩri rĩera-inĩ na ũhoro nĩ muoneku atĩ no kũgĩe gĩthĩgĩthĩ bũrũri ũyũ witũ, na nĩ matwarora mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, twarora bũrũri wa Sudan, twarora Uganda, twarora Somalia, twarora gũkũ tukuhĩrĩirie gũgwĩtwo Tanzania. Nĩtũrona thayũ nĩ ũrathiĩ ũguo wendete kwaga mwena ũyũ witũ wa Afrika, na tũthuĩ tũrĩ a Kenya tũtikĩrĩ special atĩ gũtingĩrwo. Na rĩu ũguo tũkĩũrĩtio nĩ arĩa matũgitagĩra tũhoe mwene Nyaga nĩgetha Mũgĩkũyũ anyitane na arĩa angĩ na bũrũri witũ ũnyitane, gũtikae kũgĩa mbara na gũtikae kũhagũka. Tũtikoretwo na mahoya ta maya tondũ twambire kũrio nĩ armed forces kana mbũtũ cia ita tũke mahoya-inĩ maya tũrĩ namo ma mwaka ũyũ, tũtikariganĩrwo nĩ security ya bũrũri ũyũ tondũ nao nĩ marona ti kwega na mũndũ arĩ kũrĩkia kuona maũndũ ti mega oragĩra kũrĩa kũrĩ usalama wa bũrũri ũyũ ti ateti, usalama wa bũrũri ũyũ nĩ Ngai. Ũguo magĩtũhoya mũthiĩ Kĩrĩnyaga o ũrĩa mũthiaga na mũkahoya mũririkane bũrũri ũyũ tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ na silaha, nĩ ithuĩ tũĩ ti kwega. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia tũrĩ ithuothe, tũrĩ thigari, tũrĩ raia, nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ndereti ĩgiĩ kũgayũkanio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene. Kamitha akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũgayũkania kĩrĩma. Tũravoera kĩrĩma kĩthiĩ na mbere gwĩkara wĩ kĩrĩma kĩmwe, tũtirenda maũndũ ma kũgania atĩ maũndũ ma kũgania kĩrĩma West kana East. Ũmũthĩ tũravoera kĩrĩma gĩkĩ tũthiĩ na mbere gwĩkara vamwe. Kĩrĩa Ngai arenda maũndũ mana arenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩndũ kĩa mbere nĩ arenda andũ mahere, nĩ twĩhĩtie mehia maingĩ, tũkoragana, tũgeka maũndũ maingĩ ma gũtunyana nakĩ, tume hau ningĩ tũige ũthingu na ũtheru, andũ metĩkĩre kũiga ihingo ciao irĩ theru na kũiga mĩĩrĩ yao ĩrĩ ya gũthungata Ngai. Ona angĩkorwo kwĩna maũndũ marabanga gũkorwo kwĩna mbara kana haro bũrũri-inĩ witũ, Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga ndangereka tuone thĩna tondũ nĩ ekũrũgamia mbara icio ciothe. Kai tũnyitanĩre na inyuĩ bũrũri-inĩ mahoya-inĩ matũũkaga Kĩrĩnyaga mweri 27 nĩgetha tũgĩe na hinya na andũ aitũ tũtigetĩkĩre kũgayanio. Kũrĩ andũ mĩrengo ĩroka kũgania bũrũri witũ, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na nĩ tũramũria kwa ũnyenyekevu mũtikae gwĩtĩkĩra kũgayanio. Anyiti itemi mahoya-inĩ maya nĩ mathing'ĩrie ũrũmwe wa kĩrĩma hamwe na wendo, magĩkinyĩria matigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe kwenyenyia mũthingi na ũrũmwe wa kĩrĩma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.